tekwaria na Kenya Power ni undu wa kuria gwatigiriro matatu tekiriro and the reason ni ati our dear president ni aroka gutucerera kana ni agakoro anyitanite na ithu during masujade na agioka muthamaki ndokaga uguo tuhu kugo Kenya Power ndamaririe ndiramerire kuria guo the street rights gutari thini wa Kirinyaga matucokerie na mungimenya riria twari na devolution conference ni gwakorirwo tutena matani mairo kuma Kagio guka Tuan Scutus makiohorwo ni andu mikora maria mangi kuma haria Rupingazi ukiuma Embu tuko mundu akinyaga Rupingazi agioka Kirinyaga akashamania na nduma. We want to arrest that na Kenya Power ni maratucokeria arabu gutuma tauni tuingi muno twatigirirwo tauni ta Kimbimbi Nguruvani ciothe ni maretikirire matucokerie mataa Nguruvani yothe tuike 24 hour economy. Number 2 ni turugire Kimbimbi cokererio matawa kundu gugwitwo Togonye thiini wa Murinduko gwikirwo tawa is a divisional headquarter kwina DO turongerera kundu gugwitwo Mumbu na Itangi South Ngariama mwena wa Tari Ndwiku gukunyangati kio rugari kutu ciothe cokererio matawa kiandai na mwena wa Kavuti icio ciothe andu a Kenya Power ni maraugire ni megutucokeria kuu na ungirora murutire ora matawa marutagwo bari iguru ti mundu na gukoma butina kagutamba bau arute kana mundu ate expert matawa makoretwo makiwa ni mundu expert na mundu aramenya wira uria wagucomora matawa acio kana mundu anaruta wira ucio na ungirora ugumeketwo vandalization na kiria iguru ii ndoiya matawa yote na kuria uratwara koguo andu amaria matawa aya no korwo aramekiraga makagia thoko ingi kana ya gucokia agikorwo mekiraga tubenereri undu wa devolution ii ithuo tubana ikari maguku na andu maraguthira barabara ino no turi thirikari nene ona thirikari nini manyitanire macokari matawa ya kuma kuthu cigothithagana getha barabara ino ikorwo na security tondu matawa ni mateithagia muno utuku wakorwo kubana muthenya ne bana uguo na ni kubata ku investors ati ona ungitukirwa kutusi weka bikibiki gaku ndo riguo ati kuna mundu angikorwo agweterire barabara ni undu wotheri please no njera thirikari irore kaundu kau na itike gututeithia tondu riu itigerete ikingendari ona waciokite igikuragwa na tondu wayai mundu ndaye kura waye no akathikagiriria akagwatanithia riendio nayo ii iriwa no andu mathitima kana andu marutaga wira ucio wa thitima koguo thirikari ni rore muno na no nyende ikinyithia matawa acio miro magitwarwo naku hindi ria twekirirwo matawa maya hindi ya devolution ni twakenete muno tukiona ni twagia security ya matawa tondu muno nyoma kutu ci maguru na kainuka no thaa ici ndungi makutu ci maguru winuke nginya wici wa ngombe ni waingihire tondu mbere mbere barabara ino niyo ihitukagirwo ni andu othe kuma kutu ci guthikagio ni maini barabara ii biacara nyingi muno turoria atiriri tubana ta aikari a Kirinyaga ithuĩ thirikari ni tumiendete ona thirikari ya Kirinyaga ni itu no ni turorerwo matawa maya na hinya tondu matawa maya ni mo Wanjiku ino ni thauti ya Wanjiku ti ya mundu koguo thirikari iturore itwikire matawa maya na nigetha itugie security itu tondu nginya ciana cia university thaa ici ituraga na mathina gutengerania barabara mikora aici a ngombe aici a nguku gutiri kindu turarithia guku.